Uyu ni Martin Kamande uria wikaine na ritwa ringi ta Githeriman. Mbere ya githurano gia tariki 8 mweri wa kanana ti andu aingi mamwe no riria mbica ciake ciambiriirie gutambio nenda-ini cia kiriu cia ukinyaniria akigia na ngumo ta ndegwa ndui. Mieri ina kuma riria amenyekanire umuthi umwe wa andu 54 aria matugirwo na ngoga ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Oge auma muini Ben Githae uria watungire rwimbo ruria rwahuthikaga muno hindi ya campaign cia Jubilee Uhuruto tano tena. Adoria matugirwo umuthi maumite honge-ini na ikundi itiganite kuma ateti, ahunjia, andikia mohoro na atabia gukanyakanya nio bloggers, athomi, onjoria, aini na athaki mithako ya ngerekano na mibira. Pauline Njoroge na Robert Alai aria makoretwo magithamaka nenda-ini cia Twitter na Facebook kuhuha coro wa Jubilee matina tigwo na thutha. Andikia mohoro Njogu wa Njoroge, Jackie Maribe na Victor Muyakani uria wahurirwo mbica kionokia mundu wari na wathe thutha wa gutharikirwo ni njuki nja wa igoti Karu onao mauma itarine. Mumemerekia wa kameme kayo ka muingi na mutungatiri Luce wa Ngũnjiri, muhunjia munene wa kanitha wa Faith Evangelistic Ministry Reverend Teresia Wairimu na muhunjia wa Naikuru Apostle Kimani William ni amwe a ahunjia aria matugirwo. Age ni muthaki wa ngundi Fatuma Zarika uria wiriga gutetera mushifi wa WBC niguo World Boxing Championship. Mutumia mutigaire minister wa gitiri wa thini Joseph Nkaiseri niwe Helen Kaiseri, arugamiriria ukinyaniria thingira-ini wa Iregi Dennis Itumbi, munyori Boko na Kwaka Thomas uria wikaine na ritwa ringi ta Big Ted. Muini Roy Mwaita uria wikaine ta Rafton, Ben Githae na MCA wa Guthukio kaunti ya Nairobi Billy Alocho uria ni muthiritu wa hakuhi wa kiama kia Jubilee na aingĩ ni matugirwo. Ona kuri uguo itarire ni rituthurite mawoni ngurani nenda-ini cia ukinyaniria, amwe makiuga kuri na andu maragirire gutugwo matiganeirio na angi makiuria thengia ya kwiyumiria guikia kura ni ati Ogi Githeriman ekite wa mwanya.